Gũkũra gwa itũra rĩa Mũtate gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro gũkoretwo gũcoketio na thutha nĩ wagi wa thoko itũra-inĩ rĩrĩ, mũingĩ wa gũkũ ũgĩtuma thabarĩ ndaya nginyagia Gĩbicoi na Kĩgumo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩthũngũri gwetha motungata ma thoko. Ĩndĩ rĩu ng'endo ici ndaya cia gũkinya mũthia thutha wa thirikari nene kwambĩka waki wa thoko ya mũigana wa ciringi mirioni 50, thoko ĩrĩa thengia ya kũnyihia thabarĩ ya aikari kũmateithia kwendagia magetha mao o ũndũ ũmwe na gũcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ. Tuthiaga thoko Kĩgumo na Kĩbicoi tondũ ndĩrĩ yagĩa na management mega ma gũcokereria itũra rĩrĩ ritũ. Mũingĩ oho nĩ ũkenereire mĩeke ya mawĩra ĩrĩa kumana na tabarĩra ĩno, makiuga ona mĩgũnda yao rĩu nĩ ĩkũgĩa thogora wĩ igũrũ, makĩoneka gũkenerera ikinya rĩa thirikari kũmakua tha. Arĩa matarĩ mawĩra nĩ mekuona mawĩra, na rĩu ningĩ ona ithuĩ ona ithuĩ tũkũrĩrĩire nĩ tũkũhota gũikara handũ tũkindĩire. Waki wa thoko ũngĩandandũrwo tũigĩrwo green grocer, andũ makĩrwo thoko na tũkorwo tũkĩmenya mbeũ njĩthĩ nĩ yakinyanĩra. Akĩaria thutha wa kũhingũra waki wa thoko ĩno, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Njinji Kagombe augĩte rĩu mũingĩ nĩ ũkenerera rĩera rĩega rĩa wonjoria thutha wa gũtangĩka kuma hĩndĩ ya ndemi na mathathi, amu itũra rĩrĩ rĩtirĩ rĩagĩa na tabarĩra ya gĩkĩro ta gĩkĩ. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩkũgĩa ungumania wa gũtuĩka ĩkũreherwo andũ maumĩte rũraya, andũ mataumĩte gũkũ Gatũndũ South, andũ mataumĩte gũkũ Kĩamwangi, andũ mataumĩte gũkũ Mũta. Acio nĩ andũ a mbere kũgaĩrwo thoko ĩrĩkũ, tondũ nakuo kũu no tũraka thoko. Kagombe ũrĩa umanĩte thutha na mbunge Kĩhĩri arauga mĩeke ya mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno ĩgũkorwo arĩ mĩingĩ, agĩcokeria mũtongoria wa bũrũri William Ruto ngatho nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa kũnyitithania na kũhingũra matũũra kũhetũkĩra waki wa thoko. Ambunge George Koimburi, John Machua na Njũgũna Kawanjikũ makiuga thoko ĩno nĩ ĩgũcenjia ũthiũ wa itũra rĩrĩ, makĩũria mwene kandarathi kũhe mũingĩ wa itũra rĩrĩ mĩeke ĩrĩa mĩingĩ waki-inĩ wa thoko ĩno nĩguo mamĩiyũkie na gũkenerera umithio wayo. Tũreka kũrĩa Kiambu atĩ andũ othe arĩa mararuta wĩra makorwo nĩ a gũkũ. Mĩgũnda ĩkũgĩa value, andũ mariumaga rũraya gũka gũtũthaithĩra mbeca nĩguo ĩ. Tũtigakorwo twĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, twĩna mbeca nyingĩ tũrona, no woka na gũkũ gwitũ gĩcagi mũciĩ bado nĩ ũrakora maũndũ matireke atĩa, matirekĩka. Oho mũingĩ wa gũkũ nĩ ũgunĩkĩte na ciringi mirioni 20 iria iheanĩtwo ta basarĩ gũteithia arutwo gũthoma, mbeca iria nĩ imwe cia ciringi mirioni 58 iria arutwo Gatũndũ ya mũhuro mahetwo kĩgĩna-inĩ gĩa gũkĩria mathomo. Kuma itũra-inĩ rĩa Mũtate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.